Nĩ ndereti ĩrĩa yumanĩte na ikinya rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgirio gwĩkinyia bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda mũthĩ wa ira ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ndũgamano ya kĩũteti. This particular one. Bunge-inĩ ya bũrũri mũmbunge wa Ruaraka Tom Kajwang nĩateteire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga gĩko kĩa mũthĩ wa ira to gĩa kũmũnyũrũria we mwene ĩrĩ nĩ gĩa kwagĩra gĩtĩo wabici yake. This has exposed our deputy president to ridicule. Actually, in a manner which has been played to be political rather than what it is. It is so serious that a whole deputy president can be exposed and ridiculed in the manner that I saw yesterday just because of failure of protocol people. Na wabunge a mwaho wa kiũteti wa Tangatanga matongoretio nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome na mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria nĩ wamenereirie ikinya rĩrĩ makĩrĩgweta ta rĩa kiũteti na rĩa kwenda gũthatia mĩto ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũrũĩra gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri. No gũgatuĩka atĩ nĩ tũkũhũthĩra borithi na immigration regulations kũrũgamia deputy president na another nĩkĩ kĩngĩ maramũbangĩra, nĩkĩ maretigĩra, nĩkĩ kĩngĩ maramũbangĩra. Andũ acio no mabangĩte kaũndũ keragwo atĩ nĩ mabangĩte ũrĩa mekũmũrũgamia ndaganakorwo irebe-inĩ. Angĩkorwo nĩguo wana andũ angĩ makwenda kũruta tũkũmatigĩra wana ithuĩ tũgũikara na maitho maitũ marorete kũrĩa tũrorete nĩ mwaka ũmwe tũtirĩ na kahinda ga gũte tũreharĩria gĩthurano koguo no mahinge ona matũhingĩre nyũmba matũhingĩre mĩkawa to airport mahinge indo ciothe no mwaka ũyũ ũkĩte tũramũria kaũndũ kamwe tu hei gĩtĩo ũrĩa raia a Kenya gatua. Atongoria no mehĩtĩte makiuga matikũguoyohio ĩndĩ no magũthiĩ na mbere kũriũnga matũũra-inĩ makiuha aikia a kura rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ zainĩte petition ya gũikia Matiang'i nja na gĩkĩ rĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ tũkuongerera thĩinĩ wa petition Matiang'i must go tondũ nĩ aretĩkĩra kũhũthĩrwo ũru na handũ hau Matiang'i ona ndiũĩ kana nĩ aremenya no rĩu tondũ nĩwe minister witũ wa interior kaĩ Matiang'i nĩ tũkũmũtwara. Kaunti-inĩ ya Baringo arũgamĩrĩria wodi matongoretio nĩ MCA wa Muchongoi Kipruto Kimosop nĩ magwetete ikinya rĩrĩ ta njĩra hĩtũke nĩ mahinda ya nditimũrano cia kĩũteti. William Ruto, for example, we saw his daughter being married now to Nigeria. So William Ruto today, if for example something happens, he needs to go to Nigeria to actually visit his daughter. So he needs to be cleared by Joseph Kinyua. Seriously? That is the kind of a country you now want us to have. Mĩario ta ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ndudu ya athuri kaunti-inĩ ya Baringo arĩa morĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kwĩyeheria wĩra-inĩ makiuga nĩwe ũrahũthĩka gũthatia matanya ma Ruto. When the deputy president is ready taped, when his private travel plans to Uganda are curtailed, when he is subject to requirements that he should get a letter from a chief, from an employee of a government, where is this country heading to? Na kuo mwena wa gĩcũa-inĩ atongoria kĩama kĩa UDA matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ mwena wa gĩcũa-inĩ Samir Omar nĩ monanĩtie marakara mao kumana na ikinya rĩrĩ makĩrĩgwetete ikinya rĩa gũthoga thayũ wa Kenya. Haya madharau wanamfanyia deputy president si madharau mazuri, na hao wengine mawaziri ambao walipatiwa kazi pamoja na Uhuru na William Samoei Ruto. Kila mkizidi kutudhalilishia kiongozi wetu mahaba uzidi. Kwa hivyo tutazidi kuwa na yeye mpaka dakika ya mwisho, na ningeomba kuongelea hiyo mambo unasema kama sheria ya kuwa ni ugaidi, mbona ashikwe yeye asishikwe huyo ugaidi? Kuringana na riboti ya mwaria wa munini wa mũtongoria wa bũrũri David Mugonyi, Ruto ararigĩrĩirio gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda nĩgũkorwo ndaretĩkĩrĩtio nĩ mũnene wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joseph Kinyua. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.